Ni ũthiũ mwerũ wa gĩcagi kĩa ũthiũ itũra rĩrarĩ rĩtiganĩrie na aingĩ magathama ona thengia ya itũra rĩrĩ gũkorwo rĩkuhanĩrĩirie na taũni nene ya Nairobi. Kugerera kũrĩ kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ rungu rwa mũthubarĩ wa Kikuyu, rĩu barabara nĩ yanjĩrĩirie gwĩkĩrwo rami. Ndĩrambĩrĩria o harĩa Cedar Group ĩgaikũrũka nginya ndungu-inĩ, ĩgacoka ĩkauma kuma Corporation njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Naivasha, ĩgacoka nginya harĩa Hasibu. Ĩyo nĩ 3.1 kilometers na ĩrakuona approximately 140 million. Na matawa ma barabara ũndũ ũmwe na kũgathĩkwo mĩtaratara ĩngĩ ya gũte maĩ ma gĩko na maĩ ma mbura ũkĩgathĩkwo, mũbango ũkĩkĩrwo wa tũbarabara tũnini twa kũingĩra mĩciĩ ya aikari ũrĩa tũgũthondekwo. Gũkorwo na ũthii wa na mbere mũno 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 mũno, tondũ bara reke tuge bara nĩ ĩhingũraga handũ mũno. Ona value gũkũ, ona andũ arĩa hihi marendagia ploti ciao nĩ megũkorwo makĩongerera hihi bei, tondũ obviously value nĩ ĩgũthiĩ igũrũ ya mĩgũnda. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo kwarahũra itũra rĩrĩ kĩwonjoria, biacara gũcokereria na aikari na atongoria ao magĩtanya kũgarũra rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ kuma gĩcagi kĩa ũthiũ na kũrĩtua taũni ya ũthiũ. Itũra rĩrĩ tũrarĩtaga ũthiũ gĩcagi, no rĩtwa rĩu tũrenda kũrĩthika ũmũthĩ, tũtigũcoka gwĩtwo ũthiũ gĩcagi, tũrĩtagwo ũthiũ estate kana ũthiũ town. Mita ithatũ cia rami ĩrĩa ĩrekĩrwo itũra-inĩ rĩrĩ itanyĩte gũkorwo igĩcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩarahũra kĩwonjoria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gakobu ũthiũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.